Asiana nitwageire nawe iresi tugithondeka mucii ndera tona nditugeithie ingũigua ta ndĩratũmisi ona korwo nĩtwatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa ruo niĩ nĩngũmbũka thithi ingire cingĩairwo mũcara mbaca nĩwe watumũraga ona kĩrabu ndiatonyaga ndaingĩranagia nyũmba na ngũkũ ndera tona ndĩtũgeithie nĩngũigua ta ndĩratũmisi ona korwo nĩtwatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa ruo Ngai thithi ĩrĩmwe niĩ ngiaga ngakĩrurumũkwo nĩaronda hũrirwo nĩ aciari akuani injũkĩte tuonane kiugĩrwo mbunene ingĩhũrwo ta muci kana ta mũrogi wendo rĩ thĩna ndiriaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire ndiriaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati nĩ twendanire Ngai ruo thithi ndekia we wokire na ihenya wagĩkoranĩrie ũgĩkĩhĩmbĩria ningĩũkĩrĩra ngĩmera nayo matigakũragĩre kĩndũ waku ngĩmera nayo matigakũragĩre kĩndũ waku ruo thithi Ngai ndekia we nĩwanjĩrire nĩwagĩa na nda na niĩ ngĩmenya ndirĩ kĩondo ngĩteng'era kwĩ mami witũ ngĩmwĩra wanjiarire nĩtwendie ng'ombe gĩtũmi nĩngũreherwo irigithathi gĩtũmi nĩngũreherwo irigithathi ũiguaga atĩa Wambũi ũiguaga atĩa Wambũi mũgĩtwarana nake mwamenya atĩ nĩ mwandunyire kana mwamenya atĩ nĩ mwandunyire kana Ngai ruo thithi Ĩkanaite ndoiga kũhikia Joyce wa mama Ĩkanaite ndoiga kũhikia Joyce kĩa hinya hinya warema ũthĩre mbeca ciakwa hinya warema ũthĩre mbeca ciakwa ĩna nokĩo ndoiga kũhikia Joyce wa mama ĩna nokĩo ndoiga kũhikia Joyce wa mama nĩ wega Ngai ndekia we hinya warema ũthĩre mbeca ciakwa hinya warema ũthĩre mbeca ciakwa ĩna nokĩo ndoiga kũhikia Joyce wa mama mbeca ciathira nĩngwendia nguo ici ciakwa mbeca ciathira nĩngwendia ngita ĩno yakwa ĩna nokĩo ndoiga kũhikia Joyce wa mama Ngai Mr. Kivo
ĩno ngĩnjĩra nĩ mairo cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩ ndari ingĩkoma mũthĩ muonete ona riũa rĩkĩinamia maitho ona riũa rĩkĩinamia maitho nĩ wega ũtanakinya nĩngaita maĩ haitũ nja ũthĩnjĩre ngũkũ yakwa ĩkomereirie nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩ ngwendete ingĩũkĩrĩa ndũkage kũgĩa rũkũngũ ingĩũkĩrĩa ndũkage kũgĩa rũkũngũ Ngai ndirango wa Mwangaza Geithĩria Waithĩra wa Harem Niĩ ndoka ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa Gathoni kairĩtu kega gathaka na njuĩrĩ thaborana na thenya ya mũciarĩre Sami ndũndũ njathĩrĩre tuonanĩire na Gathoni harambĩ-inĩ yarĩ Nyĩrĩ atongoretie kwaya ya cukuru ĩrĩa thomagĩra na niĩ ndahũraga ngita tũkũngũĩre mũgeni Gathoni nĩ ngwenda ngũrĩanagĩria na ngima Gathoni nĩ ngwenda ngũrĩanagĩria na ngima ruo thithi mũtabania kĩrũgama na kiuga kana iteingĩre mũingĩ watuo gũikaikania ciana cioyagwo na igũrũ tũrĩa tũnini tugage ndandi ndwaraga mũgeithie Gathoni nĩ ngwenda atuĩke wakwa wa mbũri Gathoni nĩ ngwenda atuĩke wakwa wa mbũri Ngai ruo Ngeina rwĩmbo rwa mũthia ndiahotaga kwĩgarũra nĩ mũingĩ kũhatĩkana nginya harĩa tũinagĩra nayo ngoro yahũraga o kairĩtu ti Gathoni Gathoni nĩ ngwenda ngũrĩanagĩria na ngima ruo Timo wa studio mwendwa nĩ ndoka ngwĩre nĩ sori nĩ njũĩ Juma nĩ ndakwĩtĩirie nĩ njũĩ wega ndiareire mũciĩ na thimũ ciaku citindioyaga na thimũ ciaku citindioyaga mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatũire ndĩna mwĩro ũĩndĩ o gĩcagi na ndarĩthĩka kuona Saidi Tiki na ndarĩthĩka kuona njui ya nja mani mũndũ no ete mũndũ ũrĩa ũngĩ njui ndaraire gwake switi na ngĩtinda tũkĩnyua cai na tũkĩrĩa ranji ndamwĩraga ndĩmbire kenyinũke akanjĩra tĩ gũkũ koimo mandĩ akanjĩra tĩ gũkũ koimo mandĩ mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatũire ndĩna mwĩro ũĩndĩ o gĩcagi na ndarĩthĩka kuona Saidi Tiki na ndarĩthĩka kuona njui ya nja siku tũtige gũthima ngoma mĩaka ĩtano yathira ngwendete nayo ngoro yaku yendete ũngĩwe onawe rĩu ndigithia ngoma siku tũtige gũthima ngoma wendo wa maeni nĩ ndaigania wenda gũthiĩ rĩu ndũramakia we onawe rĩu ndigithia ngoma onawe rĩu ndigithia ngoma
ndoraga maica manake na iteka iguatha ndarora wainaina witũ ũrĩa anyuire bangia kenyua bangi we akĩmenyaga no erĩthi ũguo ĩmũnyarire no erĩthi ũguo ĩmũgũrũkie nĩkĩ gĩtũmaga nake inyuĩ mwĩnyarire nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu inyuĩ mwĩanange nĩ ũmbĩmbĩ na wana nĩ ũmbĩmbĩ na wana Ngai ruo kana itenie ndahĩta ndikeananga ndigathũke igo ciakwa kiugo kanuthu kava matunda marĩa magũthĩo kava matunda marĩa magũthĩo nĩkĩ gĩtũmaga nake inyuĩ mwĩnyarire nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu inyuĩ mwĩanange nĩ ũmbĩmbĩ na wana nĩ ũmbĩmbĩ na wana Jerry wa Uzi wa Madasu mũndũ angĩkũmena ndakwagagĩra mahĩtia angĩkorwo ma nĩwe wathirio kĩnjambagia ũkĩrutũrũra thiri ciarĩ citũ nawe na tũiguithanĩirie ndũrĩ hĩndĩ ũkanyanĩka na tũiguithanĩirie ndũrĩ hĩndĩ ũkanyanĩka na wageta karung'o kamacini gecawa kĩone mũtumia wakoragĩire matha nawe mwĩna njogu mũtũire mũkiritaga ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandacu aracoka aroiga kana ite nĩ arĩ mandacu aracoka aroiga kana ite nĩ arĩ mandacu the same doctor ocio nĩ wandigire nĩ tondũ warimũ waku na niĩ ngiumagara ngĩetha kangĩ na ngĩhikia nderirwo waigire ndũhotana na pisto ũkwenda mũcinga mũnene ũkĩrũnda njogu ũkwenda mũcinga mũnene ũkĩrũnda njogu na wageta karung'o kamacini gecawa kĩone mũtumia wakoragĩire matha nawe mwĩna timo mũtũire mũkiritaga ndagĩtarĩ aroiga timo ndatũirie mandacu aracoka aroiga kana ite nĩ arĩ mandacu aracoka aroiga kana ite nĩ arĩ mandacu hau ti wega Ngai ruo nĩ mũndũ karika kuona tũtarĩ ũndũ nĩ ũrĩ wenderio guoya nĩ mũndũ anehũgũra ũkona nĩ ũrimũ Kenya no nĩ kũrĩ andũ maragia mũno tũkĩgacemania nawe menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ningĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ Ngai irimo ngĩkona na itiahoreire andũ ĩmwe akoragwo akiũrĩra inegene nĩciture cicia mĩciĩ kana wĩra nawe nĩwe ũcio gũkana mũhahĩ ĩmwe tũiguagĩre thogatumi tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ningĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ Ngai aruo mwĩthũa ndaigua mwĩthũa
Ina gatoero kana gathatini ni gathatini keho iko ke Ngai rĩu nĩkĩ mũkuyerirwo ndaiguaga mbugia ũragĩrwo kĩng'ora na ndangĩigua ongaga nyina komete arĩ mũkuũ akorwo nĩwe cukari ndikũnyua wegĩthiĩ tũcemanagĩria bara thiĩrigwo nĩ kũrera ciana ciakwa wendo nĩ njũĩ ti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ Ngai bibi ninaga wĩra mweri ũmwe Gĩthumo ndokona ithandũkũ ndũngĩnjaũra na ngeithi ngĩthagio nĩ mahĩndĩ ta how are you welcome home daddy wegĩthiĩ tũcemanagĩria bara thiĩrigwo nĩ kũrera ciana ciakwa wendo nĩ njũĩ ti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ Ngairuo bibi Adakia aratakoa ajera ikana gũtũ anyonete ũrirũ ndũmanĩte ciama nyingĩ na thuri aya matirĩrwo butu ũnjĩraga nĩ ũnyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩ ciua nĩ ndarega kũhingĩra cũcũ aruo bibi thĩna gũkũ nĩ gũkorwo na thuraku nĩcio njũru twathomaga na mũirĩtu ũgwĩtwo Ruce twarĩ ndũgũ mũno Ruce nĩ andoa ndirego ithe akĩmwĩra anyandĩke wĩra ũnjĩraga nĩ ũnyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩ ciua nĩ ndarega kũhingĩra cũcũ nĩ Ngai ruo Andekia we kairĩtu kawanjoi kĩna ngobu wenyendire kĩa hinya kĩremwo kwĩgirĩrĩ manyitire njohero kwĩhũgũra kĩonohetie maitho kairĩtu torendagwo manyitire njohero kwĩhũgũra kĩonohetie maitho kairĩtu torendagwo ndekia guoko tu ndari niĩ nyinũke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo nĩmĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tu ndari kairĩtu na rĩngĩ inũke aruo bibi iwe ndonaguo nĩ bani ona korwo wĩrohanagia andũ nginya matiũĩ ĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cuku ndekia guoko tu ndari niĩ nyinũke nĩ gũtukire no Ngai
ndekia we indira tora gandari gwetereire kuma riria wathigire thiteji utumeirwo marũani ugetwo wĩra mwena wa Nairobi gĩbiriti-inĩ kĩu mũngĩatawa wĩinũ gĩbiriti-inĩ kĩu mũngĩatawa wĩinũkia ngorwo rĩrĩ waku nĩũgĩte mĩcumarĩ korwo nĩũkwenda kũrarwo yaguo wĩinũke ruo Didi adekia we mwĩthũa nĩ wewe gĩkũyũ nĩigie wahũna mũno wemenya wĩthũnũra ndakahinda kone tigakũngeithia tigakũkuhĩrĩria tondũ tũkĩonwo nawe no kuurĩrwo tigakũngeithia tigakũkuhĩrĩria tondũ Mugero bwaro no gĩtũcoke na ruo tondũ nĩ rwagĩra mũno rwĩbotiroge gũkũ nĩ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ũmũthĩ akĩrĩ wa gatano na nĩ gwĩbarita na ithuĩ tuna promise na tuna deliver tũkũreheire 90k Ka Msoh na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ngona mwĩ thĩinĩ wa mũtambo mũno makĩria Dr. Gesho wa Madasho nĩndĩragĩkuona ukaiga ngeithie 90k mũno na nicheze ũtũũro mũritũ wa Kariuki wa Kĩarũ tara ndiĩ ngũkĩiguĩte 90k akiuga nĩ erirwo nĩ arĩ Madasho ndiĩ kana nĩ ndagĩtarĩ Gesho wa Mbui wakiugire no nĩ gũgĩkorwo agĩtũtarĩria tũgĩkĩarĩria nake tũgĩthiĩte na mbere o wega wenda kũmenya nĩwe nĩ ndagĩtarĩ Gesho waigire niwe yes niwe nĩ twakĩhũra mũri na ngakiona mũthiĩte na mbere na kwĩrorera mũno makĩria Pius Pianist nĩ ndĩrakuona ũkaiga salimia 90k Ka Msoh sana na geithie Musai akĩenda kũhuthania kũgeithĩka Kamau wa Kĩmarĩ ndĩrakuona wĩ kũrĩa mwena wa Kiambu County tũgĩthiĩte na mbere o wega na tũragĩthiĩ na mbere na gũkũrikania mũgeithie nĩ ndageithio nĩ ũkũgeithĩtio nĩ ngere na mũndũ wĩtagwo ũrĩa mũndũ wĩtagwo Gĩcerengo nĩ andũ oru mũno na mũndũ wĩtagwo Cege andũ marageithania nĩ oru kweri makiuruhĩra ha guo rĩ guo nĩguo mahana na ngeithi icio ingĩ ciuma cia Mwangaza na icio ingĩ nĩ irageithie igĩkaga kĩndũ gĩtagwo roading na Mwangiza kayo wa Naikuru nĩ ndamũgeithia mũno thĩinĩ wa mũtambo na Maina Baba harĩa ũrĩ Mwari wa Kameme TV tũgĩthiĩte na mbere o wega na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa mũtambo na tũgĩthiaga na mbere ngakũririkania atĩrĩ ũmũthĩ nĩ Friday na ndĩrenda gũkũmenyithia ciĩgiĩ West Hill Shelters arĩa maragwĩtĩra broti Juja Farm Kiambu County nĩ broti cia 50 by 100 kũrigania na Athi Primary and Secondary School broti ici ciĩ kũndũ kwĩna maĩ thitima mathukuru thibitarĩ na borithi ya borithi koguo gitĩri wa kwĩchonjo nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere tondũ kwĩna ngari cia ũkui wa mũingĩ na barabara nĩ njega piũ gũkũ nĩ kũndũ kũratanywo gũkũra tondũ nĩ kũratanywo gwakwo barabara near the Greater Eastern Bypass Sub County Government Offices na nginya thoko ya mũingĩ thogora nĩ ciringi 399,000 mbeca kashi na ũheo mweke wa kũrĩhaga o kahora broti ici ciĩna ready title deed na kuona broti ici nĩ o mũthenya hatarĩ na marĩhi ũngĩenda kwaranĩria nao mahũrĩre thimũ kũgerera 0727 200 100 0727 200 100 office cie mwena wa Ruiru town Gĩtuamba Plaza gorofa ya gatatũ room number L20 kana Juja Farm Center Arc Building West Hill Shelters Limited invest today for your better tomorrow tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra tiĩngĩ nĩ Kwibarita ũratũrorera we mwana ũrĩkũ ũraigua atĩa unasikia aje una feel vipi twĩre kũrĩa mwena
wa Kameme TV Facebook page itu na nikuo tukire live na we hau ri gayana na mundu ucio ngi share nigetha tukorwo tugikinya ndumiriri no kundu kuingi muno makiria na ngikorwo nda kwaraniria na ni Agnes Nonsi ndukinyandikire itia rwimbo no na request nirathi na mbere na guka nigetha 90k Ka Msoh ri agiguthakire na ngigithie na mbere ngakumenyithia atiriri tugituragio ni tha cia Ngai ona gukoma na gukira ugima mwega wa mwiri ni tha ciake hihi no wende arata kana aria marakuhurira thimu yaku macanja muro ni rwimbo tiga ni tha ro wa Kabura Joseph oya thimu yaku hihinya *811 *811 *502 *811 *502 na gakuririkania ringi ni *811 *502 andu makuhurira ri mariguaga rwimbo ruru mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo wa Kabura Joseph nie ni tha ndaiguireirwo tiga ni tha ingirio kiara-ini onawe ni tha uiguireirwo ungienda rwimbo ruu tiga ni tha rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye *811 *502 oringi oya thimu yaku uhihinye *811 *502 rwimbo ruu nirukuingira thimu-ini yaku thengio urathimwo ni Ngai onawe manotha waiguireirwo waliraya werundigite mwene ni undu wa tha cia mumiumbi muroreri wa Kameme TV rikana ni gwa Kameme TV no gikienda muroreri waku kana ati muroreri mundu akora thimu akigwage rwimbo ruu muhurire thimu na ukoro ugigika oguo na ngona andu eri atatu methiini wa mtambo na Shikodo gwe kwa muno makiria Ka Msoh anyi ni rimwe rwa Bob Marley dio kana ni uthakaga cia Bob Marley Bob Marley kiria Shikodo Bob Marley ni kodo no thakaga ciothe muini the Rastafarian sasa huyo ni dikwiruma ni no arega dikwiruma aya na baile hari undu ndira kubiru umuthe niwe ni geria gutariria arumwe makona thina wa undu ndiraigua geria gugitarisia gukirutania ki express kindu kiu getira umana niki ndiramenya no he kiundu ndiraigua kiundu kiho ni uraigua uguo na rwimbo ngenda guthakira nigetha we express kiundu kiu iyo etagwo professional diversion ni rwimbo ruriku kiuga to guthakira rwimbo ruria tukuthaka reke tucokerio beat riu kuma tha ici ukuinira turwimbo twa wendo tondu ni ndira ni ndinauga uguo ndirakiona andu mekuo muno makiri na magaithii na mbere na gwitia rwimbo na riria urekirire uraigani uroka guku andu maraigire magwetereire ta kafi Ngai ateta kafi niguo ri maraigire nigetha more nigetha mathakire rwimbo uyi ni tuki come on na tarathie ngorie tiriri 90k yes anwe mafans ni mekaga maundu andu ari makwendete na makunie wenda muingi muno ri hihi ugithaka ri kundu guothe iko ni kirafu iko ni kuhe mundu ri weka kiundu eta fan ukamaka ekire atia tariu ri tariu maina babari akiria ndihira video ya 100 aya ni twikira ona dirutite by the video nduru raruta kugo we urihirwo video na nginya nduru raruta rwimbo rwiho no dirutite video rwimbo ni ruriku ningukwira kana rutirutitwo nja no ni rurekodi na mundu ta John wa Von Praise nake anamakia mwecimiwa Kabogwa na amakia mafan ni matwendete muno ini mu ni maria acio ni aria mafans aya maneka kiundu kiga haya gimaneka kiundu we ukona ni ndideko kiundu kiega ta kuhurwo hagi ukaigua to guku ukaigua kiundu kiega na we ni urahingica we ni ugutumani chome na riu hagiri ugugitamurwo atia no koragwo gikunikite gwikunika ni ona ndibatara bamsa ngiingira shauri yako ugathi uthiete ini
nduraigu mafatima no ni mare heo ni nduiguaga heo kana hena siringi ya nguo na uthini sani ndiguaga heo no igue heo ukiriho muhuko kire mu matando ngikigua heo no ti mu matoguo we ni kuru Miroreri wa Kameme TV tugithiite na mbere na 90K Ka Msoh na akiuga atiriri riri uranengererio kama gicika kega rindu kiguaga heho na ririkana nie gwikara ngikuririkanagia atiriri kamanjika ndinako gaciringi 100,000 kamanjika ndinako gaciringi 100,000 ngukorwo ngikunengereria na ni njira huthu muno makiria waingira thiini wa M-Pesa yaku uguthi haria he pay bill ugekira 5704007 5704007 ugacoka gekira account name ni Jaza besha ugekira shiringi 100 5704007 ugekira shiringi 100 ugacoka ugekira mutambo-ini kunengereria besha ciaku shiringi 100 ukageria rimwe ukageria mere wokeigire atiriri mageria ri nomo mahota kugwa hanyukana we thimu yaku nigetha ukorwo ugikihotanira besha farifari turagithie na mbere kunyitania 90K Ka Msoh request ciaku ni ndirakorwo thina mbere na gutuma na mbere na gutwirorera thina mbere na kugayanira mundu ucio ungi nigetha tugagikara turi andu acanja muku andu mefaritete ngathi na mbere na gukuririkania Edinburgh College of Medical and Health Science Animal Health Business and Technical Studies ni thukuru wa kiri uria wi mwena wa Murang'a town wi kundu kwega kuhoreru gwa guthomera library na lab ni cia kiriu na hostel cikiri okuo ihinda riri mena intake rirathie na mbere thini wa kothi itiganite cia diploma na cia certificate na nicio clinical medicine and surgery diploma in nursing medical laboratory science catering and accommodation hospitality management tourism travel and business studies journalism and media studies business management human resource management electrical installation hairdressing and beauty kana cosmetology fashion and interior design animal health and crop production aviation na kothi ingĩ nyingĩ nigetha weke diploma in health sciences urabatara grade ya C plain nigetha weke kothi cingĩ urabatara grade ya C minus nigetha weke certificate courses urabatara grade ya D plain na nigetha weke artisan courses urabatara grade ya D gucoka nathi feed ni huthu na no urihe ukahorana ni bacirire ni undu waku kiumbe ungienda kwaraniria nao macerere mwena wa Murang'a mang'ethanire na Murang'a University kana ukimahorere thimu kugerera 0711 607 607 0711 607 607 na intake niragithie na mbere araniria nao nigetha ukorwo ugigithomera ni guku thiini wa Kameme TV tabarira tienge ni ya Kwibarita turi na mundu witagwo 90K yes no tangathi ni kiheo nima ona gia kuro kiheo 5,000 na ndagika imwe ni garo no tutigere to icio ni cia makia itanariganirwo ri muthenya wa umuthi iyo yuma kiria umuthi kuria ndiraina ni private private ni andu invite miene ya runda hau uguo jikaraga na hau runda ya rugongo haiya na niki itari ndakuona tuthakire rwimbo rucio ngakorwo haria dragon kirafu haria 44 niho ngakorwo ngihunjia twina Reverend Tony Young niho tugakorwo tukihunjia perfect yes haya gituhe rwimbo come along yes tigakuguhereria tondu tungionwo nawe no kuguhirwo tigakuguhereria tondu tungionwo nawe no kuguhirwo kaĩ gwathire atia we tondu makurogwo na warĩ fashion mathiamba marĩ wakinya gokainaina kaĩ mathire kutondu atire mathiamba marĩ wakinya gokainaina kaĩ mathire kutondu atire we ruo
niwaingĩraga kĩrabu karigwo gũikara nĩ ũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njoi nĩguo ngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ wega wĩrongu namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba na ũrĩa wehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba na ũrĩa wehĩtaga atĩ ndũngĩnyua njoi kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakũra ũguo na warĩ fashion madiaba marĩa wakinya gokainainia kaĩ tondũ atirĩ madiaba marĩa wakinya gokainainia kaĩ mathire kũ tondũ atirĩ njakiri ni mwendo ndaiga ngwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mbĩri akerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũyũ witũ baby nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩ ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ njakiri nĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie ruo Ngai rĩmwe ngũmicaga meciria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumaga ĩkinye hanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra